miaka 15 ya gatiba ya bũrũri wa Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtereba maũndũ-inĩ matiganĩte, na ũmũthĩ ndĩ na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩ tũgũkorwo tũgĩtereta igĩrĩ tũkĩrunga igĩrĩ. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ magoti-inĩ mahinda kwa mahinda na mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩrũĩrĩra gatiba ĩno njerũ ĩrĩa twĩnayo. Thank you mũno nĩ gũtũnyita ũgeni, na hihi tũkĩambĩrĩria mĩaka 15 tatwĩre ũhoro wĩgiĩ gatiba ĩtũkinyĩtie ha kũringana na wewe ta mũtongoria na bũrũri wa Kenya. Wa mbere njuge tũtũrĩte tũkũngũire mũthenya ũyũ na tũkaũririkana mĩaka yothe ĩbĩtũkĩte. Koguo nĩ tũkoretwo na 14 celebrations in the 14 years before this 15th year. Koguo na mbere ya tũkerwo nĩ Dr. William Ruto atĩ mũthenya nĩ watuo wa gũkũngũĩrwo. Akenya metuĩrĩire tene, tũtũrĩte tũkũngũĩire. We nĩ mũcerere tondũ nĩ ũkĩũĩ ona ndendaga katiba ĩno. Ũngĩkorwo nĩ bĩndĩ yamenya atĩ nĩ tũmĩkũngũyagĩra thutha wa 15 years, nĩ twamũkethia na nĩ twakĩmwĩra, nĩ twamũkaribithia amenye tũtũraga tũcelebrataga and join the celebrations. Wa kerĩ, tiga nĩ katiba ĩno, ndiũĩ kana nĩ katũngĩthamĩte Kenya ithuothe kana nĩ kũthamwe tũngĩthamĩtue. Andũ a Kenya nĩ mũĩ tiga nĩ amwe eitũ arĩa mathiaga igoti-inĩ makaregana na ciĩko cia thirikari iria ibana ta cia ũkoroni. Korwo tũtĩna katiba ĩno, maũndũ acu mangĩ tũtwarĩte biti ithathatũ andũ aingĩ. Nĩ katiba yagirĩrĩrie andani abewe kĩbaro gitũ kĩa ndege gĩgwĩtwo Jomo Kenyatta International Airport. Nĩ katiba ĩnyitĩrĩire ĩgakinyithia mbureki mũtambo witũ wa betũro wa maguta Kenya Pipeline, na nĩ ũĩ gũtĩ ũndũ ũngĩkĩka gũtena maguta ũkĩenda kwendua, na ũyũ tĩ mũtambo ũtakoragwa ũkĩona bainda. Rũrũ nĩ rũbonge rũmwe rwa cirika cia thirikari rũrĩa ruonaga mbeca po. Koguo nĩ mũndũ ũrenda kũthi gũkama ng'ombe atarerete. Tiga nĩ katiba ona tũtingĩbotaga kumĩra gwĩka demonstrations ciarengirie, tiga nĩ igoti riugire itingĩgirua, na merwo matikarathe andũ na matigĩikĩrie andũ tear gas. Dr. Ruto na andũ make no mathiĩte na mbere na kũraga andũ. Gũtĩ mũndũ wĩna mũcara ũkinyĩtie mirioni 2, ona Ruto ndakinyĩrue mirioni 2. Ũrathiĩ atĩ ũkĩrutaga ũkanitha na rĩngĩ nĩ ũkũthi 3 mirioni 2 ũraruta kũ? Aya nĩ andũ mebotorete gũtuia na nĩ maratuia. Na mũthenya wa ũmũthĩ Dr. William Ruto agatwĩra atĩ tũkũngũĩre katiba. Nĩ tũkũmĩkũngũĩra nĩ tũĩ wega wayo. No ndakũria atĩrĩrĩ, William Ruto, nĩ ũĩ wega wa katiba kana ũyũ kũmenya rira? Rekei andũ a Kenya tũririkanage rĩrĩa tũkũthurana tũkathura atongoria mekũrũmĩrĩra watho. Kĩrĩa kĩagĩte Kenya tĩ mbeca, ti irio cia kwĩgana, gũtĩ kĩndũ twagĩte tiga ũtongoria mwega. Na we rĩrĩa wabeo mweke wa kũthurana, wĩũrie ũkũthura mbeca, mũndũ ũrĩa ũrakũretera mbeca, kana nĩ cia kanitha kana nĩ icithia gĩkĩbeanagwo na njĩra, kana ũkũthura ciĩko. Andũ aitũ nĩ twĩũrie nĩ batwabĩtirie, andũ aingĩ nĩ marauga one term. No one term nĩwe ũkũmĩreta nĩ gwĩcokera. Na mũndũ ũrĩa ũgũcunga ũkĩthura top president nĩ andũ 6. Ũririkanage maũndũ maingĩ ona morigitani me thĩinĩ wa kaunti. Thura MCA mwega, na mũndũ mwega nĩ mũndũ muma andũ, mũndũ ũtĩaga watho, na koguo nĩ egũgũtĩa na atĩe indo ciaku. Thura MCA mwega na gavana mwega, acu nĩmo manyitĩrĩire kaunti yaku. Ũcoke ũthure MP 3, MP wa constituency, senator na women rep. Acu nĩmo megũka mbunge ya national gũcunga mbia ciaku na gũcũthagĩrĩria ikĩgawa itenagawa na njĩra ĩte njega. Ĩyo nĩ yakuga tũrũmĩrĩre kĩ? Katiba bũrũri-inĩ witũ na nĩ tũkũthondeka.